ine na nituthiete oro wega na mundu ajiro horo wigie mundu ucio witagwo Kamau oro wigie wake kuonekana Mombasa no nyende agikorwo ni ukuhota kuona mbica yake ututumire na he mundu ungi ningi uyu ungi nake gwitwo alright nigukorwo ngirora he mundu ajira nake he mundu arona di ajira mwena uriku ndumira mbica yake no hote gukorwo ngipost rigi andu ao makoretwo makimwetha. Karibu sana thiini wa tabarira ya Njanjo no menye ati Ngai Jesu ariho maundu mothe maikaraga wega. Jesu ariho maundu mothe maikaraga wega. Tukagia na wasiwasi nguririkania ati Ngai agwiciragia meciria mega na meciria ma thayo. Ona bururi witu Ngai arowiciria meciria mega na meciria ma thayo. The end game egukorwo ati Ngai witu ni egukorwo akirehe kihonia thiini wa bururi uyu. Murugwitwo Frisia nake eguku nake no wira turaruta nake Frisia Wanjiku ajira ndume ngeithi kwi Jiwa Stationers mageithike makoragwo mwena uriku River Road Jiwa Stationers asanteni sana Ngai witu amurathime na mwaramerie mihaka na mugena weekend njega. Jamule Fashions na inywe mugeithike ni murutaga wira mwega ungena matonyo mega me chonjo ndona mundu gwitwo mweshimwa no gari ni athia kegutha matonyo macio ma Jamule Fashions no kwaniria nao. Asante sana twina muthuri wi haria niguo ndenda twanirie nake kuo ngeithi cio mucinyitiro wega na mundu gwitwo kairi tugetagwo Faith ona ko kale kugeithia baba wa witagwo Johnny Good na mutarani witu onake ari okuo etagwo tumwitaga our counselor Monica nake ekuo nake Ngai no amuteithetie. So we are a whole team. Amurogotwo Stacy omothe ndararia muno ni muhure ni heho ho ni ukangite ni hoheka ni heho ni hoheka ni heho ni hohe yes tondu heho ngene ni hamuno yutwikaga hohe. All right, now I go to the candidate njira huthu na njeru ya thank you so much mundu gwitwo Frisia njira huthu ya guthaka kindu gigwitwo mundu gwitwo Frisia new ati new ukora kuithia mundu ungi no ngeithie mamu wanyu na wa Nyeri mamu wanyu Mwitu etagwo Nancy Muthoni wa Jasan na mwana wakwa kairitu gakwa getagwo Prudence Muthoni kimwena wa Nyeri. Muthuru wakwa nake etagwo Harrison Wachira kimwena wa Githurai. All right. Yeah. Aya Ngai akurathime na gwike wega. Aya riu ithi tuguthie na mbere riu nginya hiria ciri handa thaa 4 cia rucini na uririkana njira huthu ya gutheka cheza sita ni kwa namba cia kucamanya ka ithathatu wacikira thiini wa SMS number 24224 to namba cia kucamanya ka ithathatu ucithombochani ucikire thiini wa 24224 na umenye kiria ukuigirira ciana ciothe ukugurirwo maita 5,000 na ugithaka makiria ma maita mathatu ithano riria Njanjo ndakuhe discount ya 5,000 Kenya shillings. Thank you. Mundu gwitwo Frabu Chicks Frabu mundu gwitwo Bugwa wa Frabu mwendia munene wa irio cia mahiu agaithike ari asanti sana na uririkane kindu kiria ureka urahura star 466 hash star 466 hash ushagure box imwe yaku niyo ina indo. Mundu gwitwo MC wa Mutinga with CPD Jenga Kariuki Tune and Karen. All right, thank you. Mwaniki wa Dania Nyathona uraiga mitambo chonjo muno. Jathi wa iria Pwani uraiga ni kwega. Asanti. Riu ri ndera uhure star 466 hash wa star 466 hash ugucagura box ithathatu he mundu uretwo Margaret Wakonyo thaa ici ena ciringi ciake riu 2,200
ma 74 congratulations mundu gwitwo Lucy Githua ena ciringi ciake 195 congratulations katwari na Irene Miano wa Njiro toigue nake Irene ekatea ndira wibange na ihenya oro riu *466# Hello Irene me mwega ndiri mwega uyo ni Manyari urakuhurira thimu we wiku ndi mwena wa Kagio kuhana atia gutiri na uruguku mitambo ni cokire ni cokire alright na nikio rakenjigua riu ri ndaigua ati ni ukuhurite *466# wacagura boxes iriku jaguria box number 2 ndatumirwo 89 utumirwo thaa cigana kindu thaigire na nuthu riu mbeca icio ni urutite niguo witikie ni ciama ni ndi murutu waria riu niki weka nacio ndutire ndamba ndathi ndagura breakfast ikoguo ngai okire uguo ni ndagura njega icio ingĩ gwika atia nacio ici cingĩ ndĩrenda kũgũra nĩ ndĩrenda kuongerera cia kũgũra kagombe rĩu nĩcio nguongerera alright kagombe ka iria itikinyite moko thank you nĩ wona nĩ gũthakĩte maito maingĩ we nĩ gũthakĩte maita maingĩ congratulations thank you rĩu nĩ ũgũkĩra mũthee ka ndũrĩ mũthee ndirĩ mũthee weikara na tũindo twaku oro ũguo thank you ucio nĩ egwĩtwo Lucy na rĩu indo ciake enacio na rĩu nĩ egũkĩbanga na ng'ombe yake nĩ 89,000 au kĩndũ kĩrĩa kĩrĩa hũrĩ *466# acagũra box number 2 maũndũ moka wega ndĩra tũthiĩ mwena ũrĩa na rĩu Stacy tondũ akĩmenya ũrĩa mwana witũ ũrĩa hana rĩ etagwo Chalo rĩ ũgaikara ũkĩmĩgataga no nĩ akonio akĩgatagwo we ni chap tũthiĩ mwena ũrĩa my brother yes we mwega nĩ kwega nenda kuhĩrĩria microphone na ũnjĩre wĩtagwo gitagwo Stephen Musyoka kuma Murang'a County Sabasaba alright rĩu rĩ Musyoka rĩu ũretha ndĩretha my brother ũrĩa niwe mũkũrũ gwitũ etagwo James Makau Muya mwaciarĩirwo kũ tũciarĩirwo Sabasaba Murang'a County how mamu wanyu ndaigua we tarĩ mũikamba hekĩte ũguo aciari a mami a baba rĩ moimĩte Ikamba tene 1960 magĩũka mũkũ mwena wa Murang'a me kũrĩa Sabasaba na 1962 rĩ makĩgũra handũ Kĩea rĩu nĩho tũikaraga nginya ũmũthĩ alright rĩu we mũndũ wa Murang'a rĩu niĩ nĩ ndĩ wa Murang'a bas rĩu rĩ your brother ũyũ orire rĩ my brother twĩrigaine nake 2013 hĩndĩ ya tũgĩthika my brother ũrĩa niĩ nyumĩte thutha tondũ gwitũ nĩ niĩ wa gatatũ 2013 nĩ gũnjĩrĩganĩte nake tondũ na mwana ũrĩa nduĩte werĩ thaici form 4 na ona nginya tũgĩũka gũthika baba 2021 September ndokire nginya mathiko okay arabu rĩu nona gwitũ rĩu gatagatĩ ka imwana nĩ niĩ wa gatatũ rĩu nake kuma baba akua rĩ mami akĩaga mũndũ wa kũmũteithia tondũ nginya nĩ arwarire meciria make makĩhana ta magarũrũkanire rĩu ona ũngĩmwĩra kĩndũ ũngĩmwĩra ũndũ after ndagĩka 5 ndangĩhota kũririkana ũrĩa mũkwarĩtie rĩu agarabu na magũrũ make ona nokĩo tũtanoka nake tondũ he hinya mũno wa ũhoro wa mĩthiĩre rĩu nĩkĩo njũkire ndĩ wiki tondũ nĩ njũĩ nĩ ũngĩanjũria ndegire gũka na mũciari nĩkĩ rĩu mũciĩ nĩ niĩ gũtungata mami
na nini gutungata mwena wakwa tondu tariu ndina imwana igiri secondary na wira thikũ ici maniarĩ ndũroneka uria woneka ukaruta thutha uria woneka ngaruta tondu kosi yakwa ĩrĩa ndĩnayo rĩ ndĩna kosi ya welding no uria woneka onako nĩ wa ciringi 200 mani nari ukaruta alright atire thina mukuru ni akuhona na riu wewe ukire ni ukurugamirira mamu wanyu riu ri your brother wajira urire 2013 gutwiriganite nakio hindi ya mathiko tugithika etagwo James Makau Muya ndoiga riu mucii mwamwitaga atia etagwo Makau nginya muthe ndarioneka Makau ni ari na family ni ari makiuranwo na family yarutite mutumia na hadi ikahetagwo Sofia riu hindi ya mwana wake wa bereri Sofia ni mwana wa Garissa Gorifa wa Imathika urorete na kuma tu mwana wake wa mbere muiritu etagwo Faithiri riu ni athi akinya hindi ya kuhika ri my brother ni athire akuhana ta yathi uhiki wa mwana wake athi ku ni ahurirwo haro njuru muno riu kuma hindi yo ndari acoka gucokana na mutumia ucio wake ringi ahurirwo bara ni ndwa guthio uhiki wa mwana wake tondu ni mahitanitie na mutumia wake riu ndendekaga ni aciari a mutumia na kuria mafolori akihurwo bara njeketa uru pole sana na nginya muthu ndari acoka etagwo Makau James Makau Muya alright rari horo wigi mundu gwitwo James Makau chalo mundu gwitwo James Makau na mundu gwitwo chalo twaria quick recovery na ihenya muno na twakumithia roho ucio muru thiini wa ritwa ria Jesu gitiguo mtakuwa poa riu ri James Makau ni orire 2013 na orire kuria kundu gwitwo Sabasaba na nginya muthenya wa muthe ndari acoka brother yake haha na kuratwika ati ni athiete uhiki wa mwari agithio rogu ati ati niwe mzai ahurirwo muthenya ucio wa uhiki kana ndimenyaga kana ni athire na kirara nigetha ni undu wa the following muthenya wa uhiki no ndimenyaga ndiakinyirire tondu ni ndiathire alright riu kinya kuma hindi yo ndari agicoka mundu gwitwo James Makau hihi we mwena uriku wathire atia niki giatumire ure aikona na tuigua no nyende wanirie na ithuĩ na nĩngwenda gũcoka roho yake ko hena mũndũ wĩna thĩna ta ũyũ kana kĩũndũ ta gĩkĩ mũndũ wa ũrĩte Facebook ya Maniaro Original ũthiaga ũkandĩka thĩinĩ wa inbox na ko he mũndũ ũngĩhota gũteithia mũteithie andĩke na hena namba hau ĩgĩtie na 91 wandĩke na ko he mũndũ wĩna riboti yake twandĩkire roho hau thank you na ndĩra gũbanga thĩinĩ wa *466# *466# ukorwo we ugicagura box muthini wa box icio ithathatu na niyo ina king'otore giaku *466# no to chalo to dikuona mwana uria he mundu gwitwo brother ya Makau ndira brother ya Makau waririe your brother on behalf of the family ndetiguo James Makau nie brother yaku uria tuciaranirwo nawe ndi wa gatatu mucie ningukwihoya ndinyihitie ungikorwo wi haria uri no aranirie na Kameme FM kana utume namba uhure na namba ya Maniari kwa Jajo Kameme na nitukuhota gukunyita angikorwo nduri na namba yako ne kana ya mundu wa mucie na mwere mamu wanyu ni amwetereire na mami ni agwetereire mucie na ni aiguire mwiri ndahota guthie handu ona nginya gitiru kia handu kivaro ndakihota guthie na kihana ta yate gitaranio Mr. Makau coka na mucie tondu kindu giki ni giacungiririe mamu wanyu gute gitaranio na kurwara muno coka na mucie maka arutaga wira uriku atumaga iratu ne fundi wa iratu ko kiria ambiririe fundi wa iratu Sabasaba agicoka agithie arekereirie aima Sabasaba agithie Keno aima Keno riu hau ni hori uriro riake itamenyaga thamire ko tondu ndagika ya kuigua no ti kumenya agithie mwena wa Sagana alright Mr. Makau please no nyende ucoke kiundu giko hota kuona ringi tari itheru uguo mamu wanyu no gatumire akarwara coka na mucie alright the brother ya Makau
ure ne bisa ni gukite nayo bisa ndiri ndakorwo na bisa yake boka make no igioneka no nyende ung'ang'ane urutumire. Alright, jada ume ni gulu no he undu maninyari nyonaga tondu susu ri agura kia kiu gicamba sabari 1962 ri baba nigetha baba ndwari ino ya my brother uyu twathikire oke utuke guthikari he mundu weyumiririe kuga kia kiuni giake na nyonaga tari we uratuma maundu maya mathie twehereirio andu aya akuru tari utani ndingiaka mucii tondu wa mbere tutie na taito tondu mundu uria wendeirie cucu kiari acokire agithie amwenderie 1962 agicoka 1978 agithie akiendia o ringi nona mundu uyu mwene kiake giana tamaa ya mbeca akiendia riu nona taito ikoragwo na uria wagurire wa keri riu ithuĩ hatire tunitanie ndingihota gwaka tondu ndigagwo atiriri taigo na mami wangikuo muto muthiri tutina ndiri na mundu na kwa ya takorwo kiundu giki kineta kiumanite na my brother ucio worire mukuru my brother uthoyo ngenumireire akue na riu baba aracokira arakua recently riu nake mami no wona ni akia na thina wa kiria wa meciria na riu mundu ucio wamwendeirie athire akoragwo kuu no waku no ndaikaraga guku ni mundu wina mbeca tondu aikara Ruraya nake wendeirio nake uyu wendeirio niwe ndirakwira aikara Ruraya no uria wamwendeirie etagwo wa mai ni akuire riu ninjagaga atiriri no ngihota kundongoria hote kuhana ta igukinyira handu haha haitu nigetha ngihote gwaka na hote kurora mami. Alright. Riu iyo ni ndeto tugucoka twarie turiaria thutha-ini thutha wa kamera kamwire twambite gwetha iyo brother mundu gwitwo Makau na mumana no ngari na ni ugutiga details iria cigutuma tugukinyire na ndukambake Ngai ari oho tiguo ngari mumana muthuri uyu niguo ndehere group ile ya kuria ni nyirikaniko. Alright, thank you. Ino nitafadhali MCA kata wa Mwangi uria wa 44 ni kwa maimite kia Giciri aria mauma ndakimwira mathina mau. Alright, thank you. How ni yoro wa guthi thibitari how ni hega mundu uyu tumwitaga atia etagwo Mwangi wa thoko Mwangi wa thoko na ni mundu rutaga wira mwega ni aruta wira mwega. Thank you so much. Ano wageithio no MCA wa Zima Kibani mugo na Kungu Smart tuakuria gatundu South na Zipora majira ngugeithi. Asante sana mugeithike inyuothe ndenda riu ndehere andu acio akura itura ria Nyeri nitukoretwo twina rugano twaneka ha mundu gwitwo Stacy na airitu acio ngona ni eri ciana ciairwo ni mameidi na he muiritu anyandikire rugano na gicoka na mbeo ndio kuria yathire mkindo 2020 kana 2021 oigire ati akoragwo Murang'a na airwo ni maidi itura ria either Buruburu or somewhere in Nairobi na riu niendaga kumenya aciari ake ona mwiritu ningi twirega ku reunite na mamu wao aiyetwo no maidi agatona gukirinyaga na mamu wao akoragwo endagia guko taoni ni mubiacara endagia matunda guko taoni after so many years no he mwiritu anyandikire rugano ati airwo na namba we githie mteja airwo ni maidi agithio nake. Kama ni wewe uliniandikia niandikie tena tuweze kufuata hiyo story. Ukiingira thiini wa Facebook Maniari Original fan page nyandikira thiini wa inbox na hariona namba ya ugenyandikira unyandikire domereri WhatsApp no ndukahure, don't call that number tia gutindo ukihura twandikire ithu ni tukuhurira. Riu ri hakiri na rugana taru turenda gwika mundu gwitwo Stacy airitu aneri na twambe to deal na umwe gutuikaga ati airwo ni maidi agithie nake thutha wa kwaga agithia ciringi 5,000 mamu amwiritu kairitu gaka gakuare maidi ni kware na thiro wake wa 5,000 akiuga akorwo ndekuhengerwo ri ni aguthie na mwana na agithie na mwana nginya umuthi uyu. Alright, twambe tuigue amwe aya
na no sawa. Karibuni sana muigire muhiogite ta toire twega twa Jesu. Rĩu rĩ nĩ mwagiũka na no wega. Mũrĩega mũno ũhoro wanyu mwega mwĩ chonjo biũ mũhana atĩa rĩu tũrĩega haya tahorerai oro mambe mũbangwo we nawe ũririkane rĩu atĩ ndakwĩra rĩu njĩra hũthũ ya gũthaka cheza sita nĩ kwa namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgacikĩra thĩinĩ wa 24224 SMS number 24224 na ũririkane ũgũthaka makĩria ma maita matatũ ndakũhe bonus ya 5000 ini aya nĩ ndĩramenyithio he message nyingĩ mũno ndĩracemania nacio hao no wega hapa kidole gumba left hand alisema anaitwa Daniel Gashero from Murang'a Kahuho Karuri. Alikuwa fundi wa baiskeli. Alisema hakuwa hivyo ni kuchomeka na stove. Haya, hemo anake go post picha yake arauga eto Daniel Gashero from Murang'a Kahuho Karuri. Ati ale mfundi wa muithikiri kiarage yake ni giteme. Kidole gumba ni gani? Nigeki ne kewe watu kewe yake dali na kiara kewe kinene wo kumugoti na kiara no dali oguo atinirio ni muithikiri atinirio mario mawira-ini maya ndira go post biseo akoro ni wanyu mojera jera Daniel Gashero kuma Murang'a reu mundu gwetwo Stacy reu nyandikira aitwa Daniel Gashero kutoka Murang'a Kahuho. Nonyita information hiyo. All right. Daniel Gashero kuma Murang'a Kahuho. He mundu wa mupost agekona muteta mundu wanyita ucio mujire. All right, karibuni sana. Na inywe we wihauria da we wifage ndiro hore star 466 hash star 466 hash ukoro ukiheo boxi 6 waheo boxi 6 anguka na moja anguka nayo narwa na ihenya anguka na box moja star 466 hash aya mundu uretwo Ruth Ngige wena shiringi 274 no uririkane 300 itiri irathi na mundu 350 itiri irathi na mundu 250 itiri irathi na mundu 150 itiri irathi na mundu koguo wehura star 466 hash maundu maku turura megukiingira riu ri inyune ndamuona muriega na mutiri na uru mwana wa ithe witu niwe wokite muthenya wa Saturday githiguo aya riu nake no mwe nake my sister ni your sister niwe mukuru kama ikorofoni utarake huthira uria twakwonetie ndi wengi ni kwagiririo hau ndai gwatagatara newe utararia kama ikorofoni gatiaragia mundu niwe waragia riu gakaruta mugambo niwe mukuru riu rakiguikana niwe mukuru etagwo Ruse Jerry witu e mwega ndai na uru mwega uhoro waku maundu maikaire atia mati na uru tiri thitu ni twa riu tutu twako riu ndo mam all right sasa mmemleta sasa nyinyi ni majenzi ama ni millennials ama ni X Gen Z wani Gen Z lakini huyu ni one millennial sasa huyu ni Gen Z vile niko na mwili kubwa vile niko na mwili kubwa nani mkubwa na yeye mimi wewe ni wakuzaliwa when 97 ni Gen Z kaya jagiriria ku 96 we okay ni ndetikia riu ithuĩ na mamu wanyu ithuĩ twĩ andũ mataramenya kabega kana ni nyamu ciretwanga lost generation or the what but we are still there, we are in Kenya riu ri mam he mũirĩtu worire etagwo Aithĩra arĩ wao Aithĩra arĩ wa my brother Joseph Kamande tanjĩra maikaraga ku maikaraga Nairobi ku Nairobi mukuru kwa Ruben no mutumia gicoka githi Mombasa athi Mombasa nirio gicokire akihuruka
ahuruka kuri kaire twagitigire kaitu kau hari mutumia agaikaragia wari Mugiriama twagetaga atia riu getagwo ate hindi iyo Waithira he muiritu agaikaragia Wanjiru he mutumia mutumia niwe waikara na kana kau Mugiriama uria tutoi uria etagwo ni ndimuyo na ndikuigua no kaire tugageta Waithira etagwo Wanjiru etagwo Wanjiru alright na Wanjiru akirutaga wira utuku agatigagira mutumia ucio riu haria ikinyire ukihoterwo ni murimuri kana ni thina uria ari naguo ri akihuruka ri ahurukire mwana ari moko-ini ma Mugiriama riu from there mwana Mugiriama akiuga ndagikineana mwana hatari na hari mbeca marikanire 5,000 riu aria magithire ri matiagirunire 5,000 cia kuneana nigetha manengerwo mwana na mutumia agikura na mwana riu mwana riu agithire na agithio uguo riu aria angitukire nao guku twa brother ciake na sister ciake ni hari sister yake he brother na brother itagwo Muthondu na Wangui aya Muthondu na Wangui nio mari anini kana nio mari akuru kumukira nio mari akuru gukira kaire tugage gwitwo Waithira alright riu rugano ru wahe no turira ndahetwo ni mwore wa ithe witu ha na riu your brother na ahurukire my brother aguthirwo ni ngari akihuruka mwaka uriku 2010 koguo no ro riu na kaire tukorite gathire mwaka 20 wale kama ikorofoni karia gaitu ni uguo twarikanire atiriri na my brother ndakwirite hindi wengi horo akarugano karia twaritie horo wa my brother ndete mutumia arehwo nigetha tugithi tukamuthike no matiahotiri aria magithire kuma ugire matire na hinya wa kurehe na guku magigithikana riu twakoretwo njira-ini ya guthii gucaria mwana na my brother tondu niguo njiraga tuthii tukamucarie ngamuria tukumucaria ku akinjira tutikaga njira na tugikiuga ni sawa ni njira ni gakioneke ria Ngai agakiende tumikeyo riu turi thiini wa process iyo niguo my brother akiringirwo ni ngari agigikua akua nona riu ni ndagitigwo uhoro ucio ningi ni warituha tondu riu akua riu no uhoro no wakirituha no warituha tondu ndui ni ku riu amagi na niwe wakiri na mafu ya kuria magikaraga no mutigake make Ngai akiri oro mwega riu ne kio mugiukire na mugire muguka inyuothe uikaraga ku my sister njikaraga kuria Nyeri kundu gwitagwo Endarasha itura ritagwo Gakanga na magawaru na karati riu ni ukijukire riu kuringana na iria ndiragitirwo ndingirahotire undu ngitiga ndeto no mbura iraurire ndukamake Endarasha kuru ndathiite ni njira no thia koimira na kura Rumuruti noyo riu bara yo gucia ni gagithondekwo ni ndirathondekwo no ni guthondekwo na kaingĩ ni pro box ikuaga hau ni ndonire ka ithe twauma Nyeri tutikaga njira ya Nyahururu tukaingira na Endarasha tugacoka twathii handu hangi twacarite tugathii itura ritagwo Gakanga alright riu we na wanjirie guikaraga Ruiru Ruiru mashina ni kuu ni ndikuwi riu ri rugano ruu ri ni ndakiruigua kana kau tuge no mumenye mauthe make kana gakiri kanini kau gagitigirwo midi gakiri kanini tuge tondu Ngai nĩ njĩra ciake iria ahũthagĩra no ke na no ngĩmwona ũguo no alright atikĩrĩ na thĩna rĩu rĩ mwena kaũndũ mũngĩgweta tũ Gen Z twa mama twarie mũndũ nĩ arie kaũndũ nĩ mũĩ kairĩtu kau no story mũiguaga mũtikamake no nĩ mwĩkire wega nĩ kũrehe mũkũrũ inyuĩ mũikaraga ku Ũthĩrũ no rĩu koguo rĩu mũrahost mũkũrũ kana mũkũrũ araire kwa sister yake alaire gwitu rĩu mukakatu hivi mutigane gũthoma uguo kamucene ya mathe hivi thĩtiguo mũraigua mũkenete mũno alright no karinde ndaho nyumĩre na timu ĩno abotige na Stacy nĩ agũkũhĩngĩca nyumĩre na timu ĩno nĩgũcoka menya nĩ atĩa na mũrĩ andũ a bata mũno inyuĩ na inyuĩ mũthome mũno mũrathoma kĩ nĩndathoma office administration nake mwarĩ wa ithe witũ ndathoma civil engineering civil engineering thank you
aya mwiyumiririe muno yumire na andu aya. Alright, mundu gwitwo Thauri ni traffic police kuria Kasarani. Thank you Derito. Nake akoragwo DCI office, nake ageithike Mwangi DCI na maitho wa bururi nake tuned ni atuma ngeithi Mama Ngina Kenyatta ni murume, by the way, ni murumiriri wa Jaja muno ndagaga na mirumagirira na muthigari etagwo Giciari wa Juja police station erwe tuned. Alright, riu koguo maitho Ngai akurathime todo wa go to support Ngai akurathime na gwike wega. Riu ri reke twambe tuone group ĩyo ĩngĩ tumenyane atĩa stage nĩ gũthegora ndĩ mũrũmĩrĩri wa Jaja woma na mũtumia ũngĩ onake mũrũmĩrĩri wa Jaja mũno nake akoragwo silent listener Mheshimiwa Beth Mugo na anakorwo agi support muno andu manakorwo na mathina ta he mutumia wokite ha, you know, she's a cancer survivor, nake he mutumia wokite oro haha nake ni cancer survivor, nake okite gwetha muriu na ari na rent arrears, so mutumia mukuru akimucota wacokeria Ngai ngatho. Riu ri ndenda acio magiuke tukimenya ni atia Stacy tukiaga thimu kau he mwiritu ngwendete agiuke na wendenda uhure star 466 hash ukorwo wi mundu ukiheo namba box ithathatu, choose one box. Waweru twamwitaga Waweru wa Everyday no riu tocirire ciagithirire fashion riu akiendagia ngari nendagia maiga wa Everyday riu agithie mwena ungi ni ageithike. Sasa uko aje? Niko poa. Unaendelea vizuri kabisa. Wewe unaitwa nani? Faith. Riu ri Faith witu ni wage kuyu kiasi. Hebu sasa niambie, wewe ulijipata kwa kina nani? Wewe umelelewa na nani? Winifrida Akilimali. Winifrida Akilimali. Akilimali. Akili Mali. Aya, sasa sehemu gani ya Kenya? Nililelewa Kilifi. Kilifi. Nikatoka tukakaa Mombasa. Naomba nikuulize, huyu sasa ni ndio mama huyu Akilimali? Hakuwa mama. Mimi after yeye tuseme nimejipata niko huko. Yeye aliniambia hivyo venye nilikuwa nimesema last kwamba aunti yangu Wanjiro ndo alimpatia kimwambia anile atakuwa wanasaidiana, then from there ajui aunti alienda ngapi. Na kuna pesa yake alikuwa anadai? Siwezi kumbuka kozi hakuwa kuniambia kama kuko na pesa alikuwa anadai. Sasa nikuulize, kuna mtu yeyote alikwambia wa familia yenu jina zaidi ya Wanjiro? Sikuiambiwa jina ingine. Baba yako? Babangu niliambiwa anaitwa James Njoroge. That's why ninatumia Faith. Teka tere no gari. All right. Sasa wewe unajiita? Faith Joki Njoroge. Faith Joki Njoroge. Wewe sasa huyu mama muliachana na the last time mlionana anyway? Ilikuwa before corona. Before corona? Ndo aliaga before, ilikuwa 2018 hapo ndo aliaga. So after kwenda maziko ndo hizo stories za kwamba mimi ni Mkikuyu, mimi ni finally alikuwa ananiita hivyo Njoki, but sikuwa mimi naiwekea kwa kichwa. Ndo nikasikia sasa kwamba mimi ni wa Murang'a, lakini Murang'a place gani haujui. Alright. Itwe tabarira ya Jajo haha twina mwiritu witwa Joki wa Njoroge. Joki wa Njoroge utuikaga atigirwo Kilifi, Mombasa,
na aretwo Njoki mwirithi turetha nake uretwo Waithira na andũ acio nĩ erĩ na nĩngweta family ĩyo nĩguo tũmenye Wanjiru ũyũ rĩ Wanjiru no wewe mama yako alikuwa anaitwa nani? Waithera ndio jina pekee najua. Waithera only. All right. Auntie Wanjiru. Baba James Njoroge. Hakuna kitu kingine. Hakuna. Wewe ulizaliwa mwaka gani? Mimi shosho mwenye alinilea aliniambia nilizaliwa huyu wa Kilimali. Aliniambia nilizaliwa 1994. 1994. Okay. Aya. Sasa kule Bongo unafanya nini? Kuoleka. Ulioleka? Ulioleka mwaka gani? Mwoleka 2009. Mzaya anaitwa nani? Godson. All right. Sasa wakati ulikuwa umekuja hapa, mlikuwa umekuja na yeye? Hapana. Peke yangu. All right. Na nagaragara katika unogani. Ngo tumenya wala wa maodo meri matikanite. All right. Dehera dwashio mudo gwitwo nogani. Sisters. All right. In the meantime nyabe guririkanie na nogari ne twari na muiretu ni ukuririkana ne twari na muiretu wari na similar story. Anyway, ndenda we wambe ukinyire oro hau na ndenda gutuma thiini wa box yaku 6 boxes, choose one box, ndenda ure star 466 hash. Wayo box ithathatu ri we gucagura box imwe, box ira egukorwo ina ing'otore. Mundu gwitwo Dominic Wafero, congratulations, ena 94,200. Mundu gwitwo Grace Mbogwa na kena shiriki ciake ngiri igana ria ithano. Congratulations. Zero hore star 466 hash. Wahiyo box ithathatu. All right. Ne kai mundu gwetwo Fresia arimo ni kugure handu acio aratakwo. Rĩu rĩ mũndũ wa kũrĩa nĩ wĩtemere ndaracha rĩu rĩ tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ mũtumia rĩ atigĩrwo kana rĩ we oigire endaga mbia, endaga mbeca. All right. Haya. All right. Hebu nikuulize. Mama ati ni uliambiwa mama aliaga? Aliaga. Aliaga kule Mombasa? Akazikwa wapi? Sijui mahali alizikwa. Huyu nyanya yako kuambia? Hapana, alisema after nimezaliwa ndio madhe aliaga. So family ikakuja kuchukua mwili. Ndo Wanjiru ambaye ni tuseme sijui ni sister madhe, sijui kama hujui vizuri hivyo, sijui. Yeye ndo akanichukua akampatia huyo mshosho kwamba nishikililie huyu mtoto, tukimaliza maziko nitakuja tutaongeleshana. Na akarudi. So kurudi si mimi nilikuwa nafaa nilelewe na huyo Wanjiru kwa sababu alikuwa anafanya kazi za City Council za barabara kufagia. Akaona hataweza ile sana kwa sababu ya job, akamwambia huyo madhe anile atakuwa akimlipia pesa. Sasa hiyo ndio story ulipewa? Hiyo ndio story yenye nilipewa. Ulipewa na nani? Nao wenyewe walikuwa nakaa na wao. Ulipewa story na shushu? Okay. Aya.
Andå aya ndä rä u rä na igua hena må thogothanio wathire å gä thogothanio harä na kaå ndå karä gathire gagä thogothanio hena andå matarä rie å horo wama rä u å ithä two å guo å horo wa mamu wao kå hurå ka na gå tiga mwana kwa må tumia må ngiriama kå regana mwana nä å ndå wa 5,000 nau ndangä kiuga nau ndangiuga no nginya agä therie mbica rä u twina kairä tu gaka nä å rakona ndä rakona kairä tu simama sasa unaona hawa watu hawa watu iyi må rä a nyina å mwe na baba wao kana nyina oimä te kå maikaraga må kuru bado magä coka magä thiä Mombatha we mwene nä we wathire Mombatha sasa hiyo jina ingine ya kubatizwa ni gani Rembo? Faith. Siwe ni mtu wa faith. Sasa hawa watu wamekuwa kitafuta mtoto wao, mtoto wa bradhake, na ile story iko, kuna pesa ilikuwa ipewe Akilimali ndio akuachilie, akakataa. Ili sasa hakukwambia hivyo. Na uneka hikirega kwa Tanzania. Mwili tu doe. Tethina wake waimire 5,000. It is God. All right. Andå nä merutaga kwaria ma tondå må ndå wakwa nä rä u må ndå å cio wä tagwo Akilimali agathiä gå ikarä rio rå gä o Stacy andena gå kaliciwa nini rå gä o ikiwa moto tondå rä u arakuire ataheanä te å horo wa ma 5,000 å gacenjia destiny å gathå kia destiny ya mwana toyo ä ti ndå tångä kiuga tiga tå cokerie Ngai ngatho na he mwiri to cio wanyandike ire message 2020 or 2021 onake wairwo ni maid kama uko na story kama hiyo ulikuwa umeniandikia jokerera rugano ruu rungi twambirie wira ucio na pia kuna mwingine thini twarikia Ngai amurathime na mwike wega ithi turenda kuma na ni tukwihoka Ngai ate maundu mothe ni meguthie wega rĩu nĩ twarĩkia tabarĩra ya njanjo ithuĩ ona nĩ tũkĩrĩtie na ndagĩka 2 tũrĩkie Kayo kamwenge